Tariki 28 mweri wa kanana mwaka-ini wa 2017 nirio ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie guku bururi-ini nema rwagathikire mukana wa kuhuthira maratathi ma Minyore. Miaka 3 thutha-ini uhuthiri wa maratathi maya ukoneka ucokereria na gikiro kinene thoko-ini citu na gukarigithia hihi ni Akenya mahuthiriirie kana ni ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie rukomereire wira-ini waruo. Tukihungura matura-ini ngurani guku Nairobi turona ujuria makihuthira maratathi tari o mutugo na matari na guoya, na tukihuthira kamera iria tuhithite tukahungura biacara-ini itiganite kuria ujuria matari na umenyo wa kana ni maroywo mbica. Mwendia uyu wa shafashi ari mihango-ini yake na haha tukarugama twenderie shafashi nake agatuhera na Minyore na agathie na mbere na guteithia mwonjori uria mariganitie akienda kuhera muguri wake, na twageria kumuria haria tungiruta maratathi maya agatutariria no nginya tumutigire ciringi 80 amu marehagwo mathaini ma hwaini tucoke tumageire rucini. Kuma haha tukoha thabari nginya gitura-ini ringi ngurani na riri haria turakora mwendia waigwa na unake ndari na umenyo wa ithuĩ turia maratathi make amaigireire metha iguru na hatari na kumahitha, na utaguri aria angi tukagura igwa igire iria aratuhera na Minyore na agatuongerera kangi ga gutera ndanuko. Uyu akoneka kuhigirira miario-ini yake kuona ona thengia wa kumuria kuria tungiona maratathi maya aratwira no nginya tukorwo tukimenyeka wega. Uthuthuria witu no urathie na mbere na riu twerekeire haria tukuya mundu uria gututwara haria Minyore iguragwo. Mwendia wa duka ino ndari na wagagu kuona uria twinake ni mundu oi wega na tukihuthira ciringi 100 tu, no uria tuhetwo ndungihota kumenya niki indi undu uria wiho ni ati ndungihota kwigurira turatathi tutu utari na mundu oikaine. No hihi ni onjoria othe marahuthira maratathi maya? Mire Mwaura aratutariria gucoka kwa maratathi maya thoko-ini ni undu ukoretwo kirutuhia mirutire ya wira, kuona riu kuri na miahu iri ya onjoria uria urahuthira maratathi na uria utarahuthira. Tungihoya thirikari gikorwo maratathi ni guthira meguthira mathire biu, agikorwo ni gucoka megucoka macoke biu nigetha ugatiga ukuo ni customer we ndwenda kumuhundumiira uria ari angi maramuhundumiira. Mire akoneka kwenda muno maria maturigiceirie na twamuria woni wake iguru rigi gucoka kwa Minyore aratwira urathio gatungana na mangi bara ni mareketio ki uguo ugakora ati ona mahinga mitaro kungigia na mirimo tutingihota kuhona na ihenya tondu ni mekuhingiriria takataka. Matena manini kuma duka-ini ya Mere tugakora Evelyn Waithira uria urahuthira maratathi magaki kuhera aguri ake popcorns, nake agatutariria gitumi kiria kengikorwo gicungireirie gucoka kwa maratathi ma Minyore. Ukora muremi ucio munini no arahuthira muno nylon papers, na ungithi supermarket karatathi kau ka nylon ndungikona tondu mundu ucio narahota ku afford kugura maratathi. Ningi Waithira ndagite muhwa angikia kuri thirikari bei ino ya maratathi maya tungiuga tunyihirio niguo na muremi ucio munini akahota kuhuthira karatathi gaka na ni wahota kufuata sheria ya watho uria nema irenda tuikare naguo. Kwaya gukorwo ari uhuthu kuhuthira maratathi ma Minyore no mari na ugwati munene kuri maria maturigiceirie, kuona ona thutha wa kuhuthika mangi turamakora maraganite barabara-ini nacio ciara-ini mbica igakorwo iri ya magigi, na makiria riria mahiuta maya maragerera ciara-ini icio ugwati ugakorwo uri munene makiria, na niguo kumenya kana ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie ni rukomereire wira-ini waruo tukaunanira njung'wa na murugamiriri wa ruhonge rwa nema, na undu wa mbere tukenda kumenya kana ruhonge ruru ni rumenyete Minyore no irathie na mbere na hihi ni rumenyete kihumo kia maratathi maya. There are plastic coming from our neighbors, whether it's Ethiopia, Uganda, Tanzania, but we've enhanced our surveillance. The border post officers have been instructed to ensure that we do not get plastic coming through the borders. Na hihi ni ikinya ririku ruhonge ruru rutacukitie kuhukia kihumo kiu? The partners are working now closely to ensure that we have a uniform
legislation when it comes to management of plastic in the region. We've invested a lot in ensuring that we get rid of plastic for environment. So is a war that we are prepared to fight. Kioneki gya kuhukia uhuthiri wa maratathi ma Minyore no gikinyanirio ni unyitaniri wa nie nawe tugitikira kurumirira mawatho maria magathikitwo. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.